Mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio na ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ Muhammad Swazuri akinyio igoti-inĩ aumĩtwo thutha nĩ ekwĩrwo angĩ ikũmi arĩa mathitanganĩirio hamwe nake. Samuel Muturi. Mbere ya mũcirithania Lawrence Mugambi, mawakiri a 11 aya mang'ethanĩra na arĩa a mwena wa thitango, o mwena ũkĩenda mũcirithania ũyũ kũmaigua na kũmahingĩria wendi wao. The character that you should consider is the character of the accused persons in relation to their bail. How have they been behaving in the other case? We are asking this court to deny them bail so as to ensure their attendance before court and at the same time to protect the integrity of the trial that is ensuing before this court. No mũthia ithanwa rĩa mũcirithania Lawrence Mugambi rĩagwa itua rĩake arĩ kũheo ihinda makĩria gũthondeka itua rĩa kana ekwĩrwo aya nĩ mekũrekio na bũndi ũũ arĩ kuga Swazuri megũkorwo moko-inĩ ma borithi nginyagia kerĩ ga kiumia tũrorete. The application for bail has been strenuously opposed. So far, the court has submissions running to over 60 pages, excluding submissions submitted for excluding authorities submitted for its consideration. Na kũrĩ arĩa matanekinyia igoti rĩathana magĩkinya wabici-inĩ cia EACC kerĩ ga kiumia gĩũkĩte kwaga ũguo marutĩrwo warandi cia gũikio ngono. Swazuri ũrĩa ũthitanganĩirio na andũ angĩ 23 arakuruhanio na kũũra kwa makĩria wa ciringi mirioni 109 marĩhi-inĩ ma mũgũnda ũmwe mwena wa gĩcũa-inĩ ũrĩa wakĩtwo barabara ĩrĩa ĩthiĩte nginyagia gĩcukĩro-inĩ kĩmwe mwena ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtaga Kamau wa Mwangi.